nimehariria mamuthia mathama ya grade 10 thukuru-inĩ wa St Petroc mwena wa Embu arĩ matuko manini tu mbere ya arutwo mirioni 1.2 kũrika mathomo-inĩ maya rungu rwa mutaratara wa gĩthomo wa CBE. Ataaramu rũhonge-inĩ rwa gĩthomo magĩthiĩ na mbere na gũkenera mutaratara ũyũ mwerũ ũrĩa makũranĩte ta kĩhonia kĩa mathĩna ma wagi wa mawĩra, amwe arutwo maraheo mweke wa gũthundũra na gũtuĩka andĩkani. One of the biggest stories of CBE is that it has given the learners the confidence they deserve and also enabled them to be hands-on, and it has enabled them to have practical skills and teamwork and collaboration. It has also enabled their students to apply what they learn into real life situations and develop different competences and become more independent and responsible even at home. Kũringana na athomi, CBE rahe arutwo mweke wa gũtuĩka kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa makoretwo magũmĩire mũingĩ mũgarũ na hau kabere rĩrĩa arutwo marathomaga mahĩtũke igeranio. Ona gũkĩhana ũguo thirikari ĩkorirwo kũruta magorogonia harĩ gũtigĩrĩra arutani nĩ manorwo gũkinyanĩria mathomo maya ma CBE. My call to the government is to ensure that there is constant retooling for the teachers and provision of teaching learning materials for different schools so that we can have easy transition to this in terms to teaching learning materials and what we require basically in CBE. We have been having ongoing continuous trainings or retooling that have helped the teachers to actually get to know what CBE is all about so that we can effectively facilitate the teaching and the learning process in school. And also the learners have actually received this new curriculum with a lot of they have embraced it because it's a curriculum that has broadened their minds, it has opened them up, it is giving them room to explore their potential, to be able to have hands-on approach when they are doing things. They can easily equate the knowledge that they get in classes and apply them in real life scenarios or experiences in or at home rather. So it has been a slow process. We are getting there. Arutwo nao makĩoneka gũkenera CBE na kuonania matanya ma rũciũ rwa kũgacĩrwo na makĩria magererio mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndong'o wa Mbũgua.